Maiga rwiri rwa thimba nimo mocite mweke wa mai maria mabati gukorwo makivitukira iguru riamo undu wa muthenya uthiite gukimagiria uturo ikari ya mbere yetherero iguru ria ng'aragu iria magomerete gwa kavinda karasa. Karima gatariria rwiri ruru ni ruratigaritwo ri kiumo kia mai magutumika miciri kwao na migundari ni tondu nyui nyingi ni ivuite na riu mayugwatirwa kurwara mirimu riumanaga na mai ni tondu maria manini maramakinyira ati matheru na mai na ndawa cia kurima mucere. Tukanywa kukwingi na no tumire maya andu mengi riu aniko maragwa ni maraturwo ni mavuno ndu wanda kera maranywa ndu ni giko turanywa ngoro no akwe andu marataba no akwe andu marauka tari no rona andu no marethambira tutiyari tutu na tutia turanywa ri tukagunwa ni ndui koguo marekererie mai. Rwiri rwa thimba ronoragia mai maruo ndamuri ya thimba ire Kirinyaga na riu ekaria yani maroria ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire na muruna we Anne Waiguru wa kaunti ya Kirinyaga kwaraniria niguo mai mavinguragirwe na wingi ni tondu mimera ya mira iria makoragwo maroretie iguru kumava mbeca igwatiri wa kuma undu kumia makiria uturo wao. Angikwa Ngai no tuvete mai tuvatere kurekererwa mundu etethie na njara ciake no riu ivingiritwo mai nduvata kurima nduvata gwika atia ana kunywa no athina tungicoka kurira ku tukivoyaga tumenya ati ana mai ma kunywa guku gwetu tutire mani muturanywa mabanu aguo maviana rucio twambiririe kurwara corona tutikoraga overwa ndamu maririsi maji tu kidogo maji mangitutethia twakianda nathi gutetheka tondu twina thina. Kuringana na Murithi Kiura uria ni MCO wa Ndiambiti yetherero kivunia kia naivenya ni kirendekana mbere ya thina uyu wa mai ugatumura mbukaniriro gatagatiri ka mwingi wa kaunti ya Kirinyaga na Embu. Mai mara mararisi wa manje mara mamwe mucereri koguo manje mara mavati guka makithiragia mai mengi niguo tuone makunywa indo cietu inywe mai macio matirakinya guku koguo no amburi kavinda katigarite nginya mbura yure ni marekererie mai twanginya tugena mucere wa kwendia ni turenda nginyagia mai makunywa ni andu mai makunywa ni mifugo yetu na tugena tumanje tunini tungetiria tumemera tunini tamira niguo ati tuvote kuthina mbere gukura economically. Ni kavinda ka muri umwe tu ekaria matora ma mbere matokoretwo na mai runjiri ruru. Vando River Kameme TV ne wandiria mbeti yetherero kaunti ya Embu ni Embeta Dennis Fundi.